Thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake wabici-inĩ nene cia kaunti ya Bomet ikũihũire aikari hamwe na andũ arĩa ararutithanagia wĩra nao magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wao. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩa Joyce Laboso arakorirwo agĩtungatĩra mũingĩ wa Bomet ta gavana, aikari a gũkũ maugĩte nĩ maronete mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte. Upande wa barabara gavana alikuwa ametusaidia sana kwa wale mashinani. Upande wa ECD gavana alikuwa ameng'ang'ana kwa njia moja ama nyingine. Mimi mara ya mwisho kumwona gavana Joyce Laboso ilikuwa ni wakati alikuwa na launch the medical kule Silibwet. O mũikari warĩtie ahiũirwo nĩ ciugo cia tha na kũmũririkana kumana na wĩra ũrĩa ararutagĩra aikari a gũkũ. Laboso ningĩ makiuga ararĩ mwendi andũ na nĩkĩo arahotaga kũrutithania wĩra na andũ othe na hamwe makahota gũkũria kaunti ya Bomet. Ũcamba wake na kũrũĩrĩra andũ a kaunti ĩno nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mareririkanagia aikari a kaunti ya Bomet gavana wao wa kerĩ Joyce Cherono Laboso. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.